gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmbũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki ngathi-inĩ kanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ĩa mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũru.
yundu wa uria ungi gitumi othe ni arwaru meciria uiru ndungihota guturia kirikaniro uiru rwaragia meciria wika wega gugathata mitwa na irikaniro igathuka menya mwago ni murimu wa mwiri witagwo itheru Ngai we oigire itheru ni mehia andu aingi ni arwaru murimu witagwo inga oya Ngai muhonio oya Ngai umenye urienda no oe Ngai umenye uria thuire itura ria Sodomu Ngai akiuga niekuondoa itura ria Sodomu waganu waingira itura ria Sodomu Ngai akiuga niekuondoa itura ria Sodomu umai mwithare mutiuke twithare ino niroka kuondoa umai mwithare mutiuke twithare ino niroka kuondoa umai mwithare Ngai akira Loti umai na ihenya na andu a nyumba yaku yothe Sodomu ni kuhia Ngai akira Loti umai na ihenya na andu a nyumba yaku yothe Sodomu ni kuhia umai mwithare mutiuke twithare ino niroka kuondoa umai mwithare mutiuke twithare ino niroka kuondoa umai mwithare mutike hugure umai mwithare mutiuke twithare ino niroka kuondoa umai mwithare mutiuke twithare ino niroka kuondoa umai mwithare Ngai akira Loti wina andu angi guku kathonia kuna rataku umere methare Ngai akira Loti wina andu angi guku kathonia kuna rataku umere methare umai mwithare mutiuke twithare ino niroka kuondoa umai mwithare mutiuke twithare ino niroka kuondoa umai mwithare Sodomu na Gomora athoni na rata marega gwitikia makininanirio na Sodomu na Gomora umai mwithare mutiuke twithare ino niroka kuondoa umai mwithare mutiuke twithare ino niroka
gatura kari kanini na gationduirwo umai mwithare mutioke twithare ino niroka kuno umai mwithare mutioke twithare ino niroka kuno umai mwithare uge wa Jehova Ngai ndugarũrũkaga umai mwithare mutioke twithare ino niroka kuno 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 umai mwithare Mwathani arogocwo muno ukiri mwega hwaini wa muthenya wa umuthi Ngai witu akurathime muno muno na gwike wega na uigue uiganire wi hari uri ni tondu wa Mwathani ni ndetikia twambe tuthake nyimbo ciganona ni tondu nyimbo ni njega ukiinira Ngai tutanambiriria undu ona uriku wi karibu sana thiini wa utungata-ini wa mahoya ma hwaini na njitagwo Bishop John Githiri na ndungataga Ngai ndimwendete muno makiria. Mwathani arogocwo na twi thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai na nitukoragwo tukinyitanira nawe muthenya wa Jumatatu nginya muthenya wa Gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara ngacoka ngakorwo oho ni njukaga live ndiragweta mathaa maria njukaga live ngakorwo ni tunyitanagira nawe kuma thaa 2 cia hwaini nginya thaa 4 cia hwaini cia utuku. Mwathani arogocwo muno na no tukoragwo na Reverend Rachel Wangui wa Kahwai na mundu gwitwo Nyambura na no tukoragwo na utungata wa thigari cia Jehova na no tuguthie na mbere tuongereire program icio na haria hegucenjia hanini no hari show yakwa imwe iricokagirwo lunch hour service githai-ini kia lunch hour nigetha tugakoragwo na mahoya igacokerwo ri mahoya ma rucini exactly saa 7 na igathie na mbere na ndiretikia Ngai witu ni egutuhotithia na maundu macio mothe no megukorwo mari mega. Tutanaingira kiugo kiria ndina kio muthenya wa umuthi kiumia giki ni tuthomaga ibuku tukabuataniriria ona tukiingira ibuku ria Danieli kiumia giki tiguo. Mwathani arogocwo na ni wega tuthii uguo na twathii uguo ni wega na ni mudiri tudirona gicuhi giakwa ndi kuria waiga ndiwi ni ngugikirora rekei tuhoe nigetha tuingire utungata-ini wa muthenya wa umuthi na twarikia mahoya tutikuingira rwimbo-ini tukuingira thiini wa thimo 16 tuthome miraini igana na tuhinge chapter iyo. Mwathani arogocwo sawa sawa. Thimo 16 kwambiriria kamraini ka mbere tuthome miraini igana na tuthenge hau nigetha tuthie na mbere na urutani witu wa Danieli. Rucio Ngai atwihokera muthenya wa gukorwo twina inyu mahoya ma hwaini tutigathie na continuation na thimo tutiga continue na thimo I mean nigakwira uria tugeka kana haria tugagithoma
mwathani arogocwo no cigwire tuguthoma kuma umuthi ukorwo ugicimark kiumia giki giothe no ukorwo ugicibuata muno kei tuhoe twi wega-ini waku na turi utugi-ini waku Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti nĩ thengiũ nĩ tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe ririkana ndĩ mũndũ ũkũmbanĩtie na nda kana ndoro na rũkũngũ rwa thĩ no ririkana gĩtũmi kĩega na ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ niĩ nĩ niĩ wĩra wa moko maku ndirikana ndĩ wĩra wa moko maku tondũ nĩ kũnyũmba wanyũmbire o ũguo ndariĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra thambia na ũtherie meciria makwa na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe ndirĩ mwagĩrĩru Ngai kĩgongona kĩa ma ona ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia mũndũ nĩ arakaraga ngoro nĩ ĩtaranagia mũndũ nĩ ecũranagia mũndũ nĩ ataranagia na ageka maũndũ matagĩrĩire no nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ tondũ thakame yaku nĩ ĩnjiganĩte ndahera mehia marĩ othe tũraruta wĩra nao na ndamaiga moko-inĩ maku mwathani na nĩ tondũ wa tha ciaku no nene waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno ndĩ moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitanĩte na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana cia ngenge njũĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ njũĩ we nĩwe Ngai hinya witũ njũĩ we nĩwe Ngai mwĩhoko wakwa we nĩwe Ngai gĩkeno gĩakwa nĩwe Ngai gĩkeno kĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge ndamahitha guoko-inĩ gwaku na ndamaneana guoko-inĩ gwaku ũmarĩithie arĩwe na ũmatungate arĩwe na ũmamenyerere arĩwe na nĩ tondũ wa kũmathura na kũmaamũra na kũmehokera kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi mwathani reke hinya waku wonekane reke ũtorania waku wonekane nĩ thengiũ nĩ tondũ wa rũgendo rũrĩa ũtũmĩte tũkorwo tũnyitĩte hamwe na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ rwaku mwathani tũtongoria rĩwe na tondũ nĩ rũrĩ mbara nyingĩ na nĩ rũrĩ mathĩna maingĩ wĩgocithie na wĩonanie tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya wega waku reke ũtũigane kiugo gĩaku reke gĩtũigane mũthamaki ndũkae gũtũtiga tũkĩrĩraga maithori tũtigaine na tũtiagĩrĩire no nĩ tondũ wa tha ciaku reke wĩra ũyũ tũrute ũrĩa wagĩrĩire tũgũkenie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ reke tũtigakorwo twĩ ngombo iria ikoragwo na ũgũta reke tũkorwo tũtarĩ na ũgũta wĩra-inĩ ũyũ wega waku nĩ ũtũigane kiugo gĩaku nĩ gĩtũtongorie mũgambo waku nĩ tũkũigua na nĩ tũkũũthikĩrĩria mũno tũtikae kũũra njĩra na tũtikae kũũrĩrwo nĩ njata rĩera-inĩ nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũtoranie rũgendo rũrũ na twatorania no tũgũkena na tũgwĩte Ngai witũ tũgwĩte gĩkeno gwitũ tũgwĩte Ngai mũtorania maũndũ mothe magacĩre nĩ tondũ waku Ngai twĩ moko-inĩ maku mũthamaki tũrĩithie tũtungate tũmenyerere tũriĩre nĩgetha tũtikae kũnyitũkio moko-inĩ ma nyamũ ndĩani tũtikae kũgwa moko-inĩ ma nyamũ iria igeraga andũ aku ngero Ngai wakwa mwathani wakwa twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa caitani na mĩbango yothe caitani arabangĩra andũ aku nĩ tũmĩbangũrĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 thank you thank you thank you Bwana asifiwe sana Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega na Ngai witũ amũtoranĩrie njĩra-inĩ cianyu ciothe na nĩ wega gũkorwo twĩ thĩinĩ wa mwathani na gũkorwo tũmenyereire maathani ma Ngai nĩ tondũ ũngĩmenyerera maathani ma Ngai njĩra cia Ngai nĩ ihũthaga twendaga gũcea na kũneana kiugo nĩgetha gĩgagĩthiĩ wega tahumbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku
ria thimo 16. Thimo 16 nĩ njetereire kuona namba cia magũrũ-inĩ hau nĩ cigana, na ndirona gacuhi gakwa inyuĩ na tondũ mũranjĩra inyuĩ ndiĩ kũrĩa ndakaiga, no Ngai akĩrĩ o mũtugi. Thimo 16 twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, matarĩria ma ngoro nĩ andũ metaragĩria. Mwathani arogocwo. Na ciugo cia ibuku rĩa thimo ciandĩkĩtwo nĩ mũthamaki ũmwe warĩ mũũgĩ mũno, na ũũgĩ wake waheanĩtwo nĩ Ngai, na ũũgĩ ũyũ awonire through igongona arutĩire Ngai rĩgĩtĩkĩrĩka. Igongona rĩarĩ iritũ mũno, igongona rĩarĩ inene mũno, mũtararĩko ũcio ũkĩhurunjũka mũno. Nĩ namba cia magũrũ-inĩ ndona nĩ 777, nĩ tũrerwo nĩ mũndũ eritũ cia hau kĩanda. Ĩni tũigire tugage cia hau kĩanda. Ĩni Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩndũ kĩrĩa itarona nĩ gĩcuhi gĩakwa, na nĩ ngwandĩka mũno Bibilia. Nyitĩte kana nĩ nyendaga kũhinga nĩ nyandĩkaga mũno. Na nĩ tũkũmenya nũ woya. Tũtingĩrĩkia tũtamenyete nũ woya. Matarĩria ma ngoro nĩ andũ metaragĩria. Ĩndĩ irĩkia na rũrĩmĩ riumaga kwĩ Jehova. Bwana asifiwe sana. Itanjĩra atĩrĩrĩ, ngũrie kĩũria. Rũgendo-inĩ rũrũ tũnyitĩte rĩ, ũtarĩirie ngoro yaku atĩa? Ũtarĩirie meciria maku atĩa? Mwĩrĩ ũyũ waku rĩ, ũtarĩirie atĩa? Ũtarĩirie atĩa? Mwathani arogocwo. Matarĩria ma ngoro nĩ andũ metaragĩria. Tũikarĩte thĩ nawe nĩ mũndũ eritũ, Florence Wanjikũ, Joyce Mwangi na Benedita Ndegwa, Samuel Gitau, Josephine Njogu, mwana wa mũthamaki, Eric Maina na Lydia Nduta, na acio angĩ othe me hau rũgongo na arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa fan page, na arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Tũkerana atĩrĩrĩ, na nĩ ngoro ithugundĩte, rekei tũtaranĩrie, rekei tũgĩe na kĩrĩko, na kĩrĩko gĩkĩ twagĩa nakĩo rĩ, rekei tumagare. Mwathani arogocwo. Na tũkoimagara. Na ndũramenya atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Na haha nĩho hangenagĩria ha andũ arĩa etĩkia na andũ arĩa aigua Ngai. Ndũramenya atĩrĩrĩ, njĩra ĩno mwerwo mũgerere nĩ Bishop Gĩthiri rĩ, ĩno mwerwo mũgerere rĩ, ndũramenya kana haha he irima kana hatirĩ. Ndũramenya kana he mũkuru kana hatirĩ. Ndũramenya kana he aici angeta. Nĩ tũtigaga aici rũgendo-inĩ, na aici nĩ moimagaranagia na mũndũ akiumagara thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Nĩ ngũgũtarĩria aici me haha, na nĩ werwo umagare. Metarĩria maitũ ma ngoro rĩ, nĩ atĩ nĩ tũkũrĩkia. Ngoro citũ ingĩũrio rĩ, tũngiuga tũrĩkie na thayũ, tũngiuga tũrĩkie na gĩkeno kĩa Ngai, tũngiuga tũrĩkie na ũũgĩ wa Ngai. No thutha ũcio rĩ, nĩ harĩ na rũrĩmĩ rũrĩa rũkũrĩkĩrĩria igũrũ rĩa rũgendo rũrĩa tũnyitĩte. Na rũrĩmĩ rũrũ nĩruo tũthaithaga rwarie na ruge ũndũ igũrũ ritũ. Bwana asifiwe sana. Irĩkia rĩa rũrĩmĩ rwa Jehova nĩruo rũgũkorwo rwĩna ũritũ mũno mũtũrĩre-inĩ ũyũ na mumagarĩre-inĩ ũyũ. Ibuku rĩa tũgũthomaga haha rũcinĩ rĩ, rĩa Mariko 9 rĩ, nĩ twarangirie hanini mũno ũhoro wa kĩrĩma. No thutha wa rũgendo rũu rwa kĩrĩma rĩ, mũndũ akoragwo na metarĩria ma ngoro yake, na agakorwo agĩciria nĩ rũgendo rũhũthũ. No rũtikoragwo rwĩ rũhũthũ. Na harĩ thiri ĩmwe ngwenda gũkũhe, rũgendo ruothe wabanga rwa mahoya, ta thikĩrĩria, kana nĩ ũgũ succeed kana ndũgũ succeed, Ngai ndagaga gũgũtũmĩra araika
na araika arĩa ũtũmagĩrwo nĩ araika mĩthemba ĩtatũ. Ngai nĩ akoragwo akĩmenya no ũringĩke nĩ nyota tondũ wĩ mahoya-inĩ. Ngai nĩ akoragwo akĩmenya no ũrwo nĩ hinya. Ngai nĩ akoragwo akĩmenya no wage thayũ nĩ tondũ wa ng'aragu. No nĩ ũtũmagĩrwo araika matanyihĩire atatũ ana. Na mũraika ũmwe no akũhere maĩ o handũ hothe. Hatirĩ handũ mũraika ũrĩa watũmĩrwo wa Ngai atangĩkũhera maĩ. Nĩgetha rũrĩmĩ rwa Ngai rũrĩkĩrĩrie wega ũhoro wa rũgendo rũrũ nyitĩte, gwĩthĩna kana gĩkeno. Na hau nĩ ngũtarĩria hanini ariũ na arĩa ithe witũ. Rũgendo rũrũ wanyita woimagara, rĩrĩa woimagara wambĩrĩria ikinya rĩa mbere na rĩa kerĩ, araika aya moimagaranagia hamwe nawe makũrangĩrĩte. Na marangĩraga kĩ? Marangĩraga matua marĩa we ũtuĩte na ũgatarĩria na ngoro yaku, tondũ ngoro-inĩ yaku nĩrĩ matua mega na marumu ĩtuaga ma gũtungata Ngai. Ũtũmagĩrwo thigari cia matu-inĩ igoka igakũrangĩrana nĩ waraika makoimagarania nawe. Nake Saitani mwena ũrĩa ũngĩ angĩmenya nĩ woimagara, onake nĩ abangaga thabarĩ. Na Saitani thabarĩ yake abangaga akũigagĩra araika atatũ a mwena wake. Nĩ hakoragwo na mũraika wa discouragement, na nĩ hakoragwo na mũraika wa gũkũraga, na angĩhota nginya gũkũraga mwĩrĩ no akũrage. Haha tikogo harĩ horo wa ithako. Bwana asifiwe sana. Na nĩ hakoragwo na mũraika wa gũkũiya maiyo, kamũraika kogĩ mũno gokaga ihenya ga Saitani na arabu karĩ ũtana goka kahiũkĩte ũguo gatũngana na your cousin kana your friend, agacoka mũhuko ihenya, ayayayaya haiya Rebeka witũ, nĩ mũndũ witũ ũrĩa kuoĩ, nyitaga chocolate gaka wambe ũrĩange na ũkonũrĩrwo na ndakũnũragĩra. Ũngĩkorwo ũtatuĩte matua mega na marumu nĩ ũgũaga, na nĩ rũgendo nyitire na nĩ wambĩrĩirie. No araika aya nao a Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru makoragwo me mĩtũkĩ mũno. No nĩ twĩhĩngĩcaga na haha nĩ njaragia na andũ mũno makona hihi ta ndĩrakiuga ũrĩa gũtakĩrĩ. Andũ nĩ mahenanagia na ndũrendwo uge wĩ mahoya-inĩ. Mwathani arogocwo. Niĩ kaĩ chocolate ndirĩaga nĩ magego. Twarithia atĩa rũcinĩ? Magego maya makwa kwamba magũkamenyeka o mũndũ wa wahenania nĩ magego mamũturaga, ũkarigĩrĩrio tarĩ makamburu. Akĩrema watangathire rũgendo-inĩ na nĩ kĩrĩma-inĩ ũrathi. Nĩkĩo kuona Jesu Kristo mahinda marĩa oigire kahinda kanini na mũticoka kũnyona, ningĩ kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona. Arutwo ake makĩiyũrwo nĩ roho wa ũtongoria, makĩoya roho wa ũtongoria, makĩoya roho wa ũtongoria wonene. Tarĩ kũngĩtuĩka nĩ ndathiĩ thabarĩ ũmũthĩ, no kwenda kũmenyeka nũ mũnene thĩinĩ wa Theophilus na nũ ndatigĩra gĩtĩ. Haha ũngana makĩhũranĩra haha maiguĩte mũthee nĩ arathiĩ, a Benson na Kennedy na arĩa angĩ a Jose magĩũka haha kwara raini kũmenyeke nũ ndĩratigĩra wabici, nũ ndĩratigĩra kanitha. Arutwo makĩambia gũikia mĩhũa, nũ gũtuĩka mũnene witũ, nũ gũtuĩka mũnene. Na ũrĩa woiga nĩ arathiĩ arĩ o haha ndathiĩte ti mũbute wĩra, ona ndakuĩte
kiugo gĩkĩ Jesũ ndaririe oimĩte kũrĩ arĩa akuũ. Tondũ nĩ harĩ tofauti ya ciugo iria Jesũ aririe oimĩte kaburi-inĩ ariũkĩte, na nĩ harĩ tofauti ya ciugo iria Jesũ aragia akĩrutana rĩrĩa ahunjagia. Ihinda nĩ rĩrĩkinya tũkinye level ĩyo tũthome ciugo icio na tũmenye, na nĩ ũrĩtaũkwo. Ihinda rĩrĩa moranirie ũguo tuonie nũ mũnene, tuonie nũ tũgũtigwo nake, Jesũ akĩmera wenda gũtuĩka mũnene wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Ngwenda gũkuonia attack iria igĩaga rũgendo-inĩ, na hĩndĩ ũngĩthoma maandĩko macio wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo na thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko na Luka na Johana, okorwo ndirahĩtie Johana ndithomete mũno, no nĩthomete ũhoro ũcio Mathayo na Mariko na Luka. Mwathani arogocwo. Nĩ ũkũigua nĩ rũgendo nao manyitĩte. Ũguo rũgendo rũrũ nĩ ũkoraga na andũ marakwenderia tũmaũndũ na wendagĩrio nginya ũndũ wa gũkũiya maiyo meciria-inĩ. Wendagĩrio nginya ũhanyũkanagio nawe gĩa kũrĩa nĩ namba ĩmwe, ũgacoka ũkahũrwo na karoho ka marakara, na ũgacoka ũgatũngana na mũraika wa discouragement. Nĩ araika ngoma. No araika Ngai nĩ makoragwo me mĩtũkĩ mũno, nĩ magũteng'eragĩra mũno na magakũhĩmbĩria, magakwĩra tigana na chocolate ĩyo. Ona nĩ akũheaga ciugo, ndikũrĩa chocolate ũmũthĩ, nĩ thengiũ Ngai akũrathime, tigana na mĩario mĩingĩ. Ũndũ ũkũrĩa ndikũrĩa nĩkĩ? Ndakwĩra ndikũrĩa chocolate ũmũthĩ, nĩ thengiũ Ngai akũrathime. Tiga kwambĩrĩria gwetha mũraika wa ngoma. Nĩ igego anga nĩ rĩndĩaga. Anga niĩ ndĩrĩaga cukari, na nĩ ũnyuaga cukari. Ndũkĩhana ta niĩ ngĩnyuaga gatubia. Mwathani arogocwo. Nĩ tũmaũndũ twĩho tũkoragwo twĩ tũhũthũ mũno, no ndĩrarĩkirie kũmenya nĩ matũmaga matarĩria ma ngoro citũ na matanya ma ngoro citũ makaga gũkinyanĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na rũgendo nĩ rũthiaga rũkĩritũhaga, na thũ ikoragwo iteng'eranĩtie nawe ũguo. Na rĩu haha rĩ ti ũkĩharũrũka ningĩ ũtũngana na ndaimono iria ingĩ harĩa kĩrĩma, harĩa thĩ wa kĩrĩma, kĩgeranio gĩtahana kĩgeranio, ũkaigua riboti ĩgakũmakia. Bwana asifiwe sana. Irĩkia irĩkia na rũrĩmĩ riumaga kwĩ Jehova. Jehova nĩwe ũtũmaga ũrĩkie, tiwe. Na nĩ kĩarĩ wega kwambĩrĩria rũgendo rũrũ na Ngai, ũtwarane na Ngai, ũrĩithio nĩ Ngai, ũmenyererwo nĩ Ngai. Irĩkia rĩa rũrĩmĩ nĩ Jehova ũrĩ confirm, oiga na ti itherũ, ta ũrĩa gũconfirmĩtwo maita mana matano ũhoro wĩgiĩ Danieli. Ti itherũ Danieli nĩ mũndũ mũthingu wa Ngai, nĩ mũndũ mwendeku, nĩ mũndũ mũtĩĩkanu, agaconfirm ũguo. Rũrĩmĩ rwa Jehova rũkarĩkia, igũrũ rĩkarĩkia, na matarĩria ma ngoro citũ nĩ mahingaga. Haha nĩho ngwenda gũthikĩrĩrie, nĩ mahingaga. Tondũ ũngĩkorwo wĩ mũndũ wa Ngai, matua marĩa ũngĩtua igũrũ nĩ rĩmĩkaga sure matua macio nĩ rĩa moima thutha. Na kũmoima thutha nĩ atĩa? Ũtũmagĩrwo andũ a gũkũrangĩra, tondũ nĩ kũramenyeka rũgendo rũrũ nĩ rũritũ. Tara mũndũ ũgwĩtwo Hagari, no Hagari ũmenye rũgendo rũrĩa anyitire rĩ warĩ werũ wa kwĩikia, tondũ ti ithuĩ twamwĩrĩte akagane, nĩ gũthaithwo athaithĩtwo nĩ Sara, arĩ na raiti ya kũrega. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũgwĩtwo Hagari ona kĩmwana gĩkĩ gĩgwĩtwo Ishumael me kũrĩa werũ-inĩ, rĩrĩa ng'aragu yokire, araika arĩa matwaranaga nao marekereirio nĩ tondũ wa Ishumaeli, tondũ oimĩte mũthirimo-inĩ wa mũndũ mũthingu wa Ngai. Ona ti Hagari wahoire, Ngai nĩ kũigua aiguire mũkayo wa kĩhĩĩ kĩu, nĩguo maandĩko moigaga, akĩigua mbeũ ĩyo ĩrania nĩ ya mũndũ wakwa, agĩtuthũra maaĩ. Nĩho ngwĩrire mũraika ũcio nĩ yokaga na mĩtũkĩ mũno, na ndarĩ handũ atangĩtuthũrĩra maaĩ, na ndarĩ handũ atangĩkũheragia, ndarĩ handũ atangĩgũkomfortera.
ndari handu atangikunyitira guoko ndiikane turanyitanira mwathani arogocwo. Jesu ambiriria rugendo rwa kirima aingira weru-ini. Kiugo kia Ngai kiugaga akinina matuko 40 uyu Saitani nari hau atigitie thiko 35. Saitani okaga riria urorete guthii kuhutia karurigi uguo niguo Saitani akinyaga. Na nijugaga na ndigaga ndina uru Saitani ni ari ihenya. Taruti ati ndaiguire kwa mundu ugwitwo Ibrahimu gukiranirwo Isaka ni aiguire akimenya gutengera na toni ndakwa mundu chap chap ni tumiraika twa daimono tugitukaga na maundu fani twa gutumuriganirwo na tukurehagira anja tucoraga mundu tuhana ma. Agikinya gwe Sara akimwira we mutongu muthirigwo ni mutongu urenda indo ici ciothe ituike cia gukagayo ni ndungata ici ciaku cia wira. Sara mutumia mugeni kwibanga ndiure muthuri gwe ndungata ino yaku oi ndungata ino yaku aguciarire kihi tanjiro na menyete atia ni tamaka Ismaili rathetwo ni Saitani. Ni urathi wa daimono na ikionaga andu no muthi ni magia mahu ma Saitani mathiete ogo-ini na uraguri-ini na mangi matithiraga matihucukaga nda ona mageria kuoha cuka nderagwo mutikorie ni mwende muthuri ati ni mundu agienda ni ohaga cuka ndega kihucuka igacoka ndikioi kuu ni kwa Josephine Njogu na Benedict Adegwa na Mary Gitu. Mwathani arogocwo ona ni mundu ritu ndangirigwo. Bwana asifiwe sana. Ndukariganirwo ihu ria mundu gwitwo Hagari riarathirwo ni daimono. Uguo mokaga na maundu mahana ma no ngiyukia maundu maya ni ukugia na ihu riu na ni uguciara maciaro maguo mundu ucio. Nikio onaga ni kuri andu maciaraga mahu ma Saitani. Tariu ndirari na wira muritu muno na ni wega kumwiraga riria wira wa ndituhira ona nyimu akihoyagira. Nidaritie muno uhoro wa Kawango ari uhoro wa tatu ngiaria muno njata-ini uhoro wa tatu ona mitambo-ini no twaritie uhoro wa tatu. Last week gugiuka muthuri na mutumia eri gutiri utari na tatu makitikira kunyonia tatu ciao mugongo na ni undu very painful. Ngimera tatu ici ri maki ino ri okay ni ndari urutani-ini tatu ici ci mugongo yanyu ri Ngai ni andeithagia gucithoma. Ngai andeithagia muno gucithoma na gucitaura toni kigongona kia daimono. Tatu ici cianyu ri ciana iria muri ciaraga ri muri ciaraga ciina tatu makijuria ewoiga atia bishop na mwana witu ena tatu haha uguo mwena-ini itathiraga na niyo mwitaga birthmark. Mwathani arogocwo. Mwanake nake ri ena tatu muiritu niwe wina tatu haha mwena-ini na aciaritwo nayo. Mwanake nake ri ena tatu haha kuguru kirema kinene muno gicorete raundi uguo gacoka gigaikorokia kiri uguo. Akijuria uhoro ucio wa unyita atia na wa umenya atia mokite kuria njata-ini ngigua ngoro yakwa ikienda ngimwira korwo no njitikirike ni inyuĩ ri tondu muri muthuri na mutumia ri no nyende kuona tatu icio makiria tutikumaid tondu ukite kuohorwo. Ngimwira ino ri irakiuga nginya generation yanyu iri ciaragwo na tatu akiri ruo rumworitwo ni ngoma direct ruo rwa Saitani direct na nginya na ruciaro rwa ni rwakana rũgũthiĩ ũguo muciarite mena birthmark na mwaga guciara mena birthmark mugaciara ciana ciana ciara nyingĩ haha
na kangĩ na nĩguo makorwo marĩ athakaci we tikwaria ũhoro wao ũmũthĩ. Ũhoro ũcio Ngai ndũgĩtũteithie no tũhe ihinda nĩgetha andũ aya manyite na mataũkwo. Nĩgetha tũmenye rũgendo rũrũ tũnyitĩte rĩ, maki ĩrĩa tũgwĩkĩra rĩ, angĩkorwo kwa ngoma maki nĩ iraciarwo na ciana cia hwainĩ hianano rĩ, itũ rĩ nĩ tũgũciara ciana ciĩna maki ya rũri rwa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Matarĩria maya twĩ namo thĩinĩ wa ngoro citũ rĩ, mĩbango ĩno twĩ nayo thĩinĩ wa ngoro citũ rĩ, Ngai nĩ harĩ ũndũ gũ-confirm rũgendo-inĩ rũrũ tũnyitĩte. Rũrĩmĩ rwaku nĩ harĩ ũndũ rũgũtũtarĩria, nĩ harĩ ũndũ rũkuga igũrũ ritũ. Nĩ tũrabatara tũthaire Ngai mũno, rũrĩmĩ rwake rũtigakire. Mwathani arogocwo. Ndũgetĩkĩre gũkira ki Jehova. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ, mĩthiĩre ya mũndũ yothe no mĩtheru, we akĩyonera. Wahota gwĩciria wĩ mũtheru mũno, we ũkĩyonera wahota gwĩciria ai niĩ ndĩ mũtheru ndĩkĩrĩ mũhonoku ona ndĩkĩhingaga merĩ kiumia. We niĩ ndĩ mũndũ ũmwe warĩ atheru. No Jehova athimaga maroho. Ndũkone wĩ mwagĩrĩru mũno, ndũkĩone mĩthiĩre yaku ĩ mĩega mũno, atĩ tondũ nĩ tũnyitithanĩtie ngwatanĩro ĩno, twĩna ngwatio twĩnayo niĩ nawe. Ndikone ndĩ mwagĩrĩru mũno, nawe ndũkone wĩ mwagĩrĩru mũno. Mĩthiĩre itũ nĩ tũĩ no mĩtheru, nĩ mĩtheru biũ. Mĩkĩre itũ ya maũndũ nĩ mĩtheru, ariũ na arĩ ithe witũ. No ngoro ĩngĩthuthurio nĩ Jehova, ĩiyũrĩte ũhinga, ĩiyũrĩte rũmena, ĩiyũrĩte rũitho, na wĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Atĩ mĩthiĩre ya mũndũ yothe no mĩtheru, we ũgĩcirie mĩthiĩre yaku nĩ mĩtheru, nĩ mĩagĩrĩru, muonere waku wa maũndũ nĩ mwega, akĩrĩ wa Farisai na andĩki marũa. Ĩni nĩ wĩhingaga kerĩ kiumia, ona gatatũ, na nĩ ũtoborete step ya mbere. Mwathani arogocwo, we ũkĩyonera. No Jehova arathima maroho. No ngoro ũngĩhunjia haha. Bwana asifiwe sana. No Jehova arathima maroho. No ũkorwo wĩ hau oro-inĩ ĩyo, no Ngai athima roho waku, akamenya ndũrĩ ho ũndũ-inĩ ũrĩa ũrarutanwo, ndũrĩ hau. Mwathani arogocwo. No ũkorwo wĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, tondũ nĩ ũheirwo kĩheo kĩrĩa ikinya rĩa mbere rĩrĩa ũkinyire. No Jehova athuthuria ngoro, woi, na kĩigua nĩ kũrĩ andũ moigaga atĩ na niĩ ngoro njũru, na nĩ nditũ. Na ũkoraga mũndũ ũcio ũrĩgie ngoro njũru rĩngĩ nĩ ũrĩa ũramuona, nĩ mĩthimĩre yaku ya maũndũ. No akorwo nĩguo kana akorwo tiguo. Amen. Akorwo Jehova athima ngoro ya mũndũ ũcio akona haha nĩho ngũiganĩra. Na Jehova ndamakagio nĩwe atĩ tondũ nĩ ũraita rũta kana nĩ ũratondoira. Aca, Jehova ndamakagio nĩ maũndũ macio. Athuthuragia ngoro tondũ na mũndũ gwĩtwo Daudi rĩ, ndarĩ mũrũngĩrĩru mũno, ndarĩ mwega. Ona Musa ndarĩ mwega, nĩ arĩ na wathe wa mwĩrĩ. No Ngai nĩ amũririkanire nĩ tondũ wa ngoro. Mwathani arogocwo. Ngoro yaku reke ĩkorwo ĩ theru. Na Jehova angĩthuthuria maroho marĩa me thĩinĩ wa ngoro yaku, akore nĩ roho wake mũtheru. Tondũ Jehova athimaga maroho, ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Samueli nĩguo erirwo wa Hana atĩ niĩ Jehova nditĩagĩra andũ maũthĩ. Mwathani arogocwo mũno, nĩ ciugo nditũ mũno.
Tariu Ori gũgĩũka gũtuka na ndagoca Ngai mũno, ndahũrĩrwo thimũ nĩ mũirĩtu ũmwe anjĩra atĩrĩrĩ, Bishop, Mwathani arogocwo, hoerai hote gũtobora tondũ niĩ ndĩ diabetic na nĩndĩretĩkia atĩrĩrĩ, mũrimũ wa cukari nĩ caitani, nĩ ndaimono, na tondũ nĩ ndaimono rĩ, hoerai, ndirenda hone. No rũgendo rũrũ nginya ndamaka ndarĩgwo rĩu wĩtĩkio ũcio Mwathani rĩ, rũgendo rũrũ twambĩrĩirie rĩ, ũmũthĩ mandĩ rĩ, thikũ cia mbere rĩ, nĩ ndĩrathire thikũ 1.5 ngĩigua nĩ ndatorio nĩ mwĩrĩ na nĩ watwĩrĩte ũmũthĩ thikũ ĩno twambĩrĩirie ũmũthĩ rĩ, hoera ndobore ona ndĩ mũrwaru. Angĩkorwo nĩ ndathire thikũ 1.5 nĩ ndĩretĩkia thikũ ici gũkinya Wednesday nĩ tũgũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ na ndigũtiga kũnyua ndawa. Na nĩ wamenya mũndũ wa cukari nĩ ahũtaga mũno, na mũrimũ wa cukari Ngai nĩ atũteithie na atũrũĩrĩre mũno, na ndũgũkũraga ona we ũrwarĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ attack cia ndaimono, na nĩguo wetagwo tene. Nĩ ndanamwĩra haha, athuri mambĩrĩirie kũrwara mũrimũ ũcio tene mũno, ũkĩaga gũtaũkwo, ũkaigua Gĩkũyũ gĩkiuga atĩrĩrĩ, mũthuri ng'ania rĩ ararwarire mũrimũ wa kamenja irio, tondũ waikaraga ithaa rĩmwe ũkahũta atĩ kamenja irio, magatheka. Ndaraikara ndagĩka 10 atarĩte, na hĩndĩ ona matiaroraga thama, ndarathũithia riũa atarĩte maita ta 4, ararwarire mũrimũ wa kamenja irio. Mũtumia ng'ania rĩ ararwarire mũrimũ wa kamenja irio, na nginya ũririkana kwĩ hĩndĩ rĩrĩ aciari makuaga nĩ ng'aragu. Rĩu ũmũthĩ nĩ ũrĩgĩte kũigua mũndũ ũrakua nĩ ng'aragu tondũ mũrimũ ũyũ nĩ wamenyekire. Bwana asifiwe sana. Nĩ wamenyekire atĩ arahũtire arakua, ciana ciake itimũroraga. Ĩhĩ nĩ kũremwo magwanga nĩ kũru, andũ magĩkamenya nĩ mathiĩkĩte ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũcio ũkarehe thĩna mũno, gũikamenyeka nĩ diabetes, aciari aitũ nĩ makuangĩte, na kũu athuri mathekaga kambĩ makerana ararwarire mũrimũ wa kamenja irio. Ngwĩciria no ũririkane kĩndũ ta kĩu, atĩ ng'ania rĩ, nĩ wamenya ndaikaraga atarĩte. Hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ arwarire na ararwarire o ũguo, arahatĩrĩrĩka mũrimũ wa kamenja irio, arakua rĩ ndarahũna. Ndamwĩra reke twambe tũhoe, ndamba kũrũgamia ngari, ndera Ngai wĩra ũyũ nĩ waku, na maũndũ macio ndaigua ngoro-inĩ yakwa na mũirĩtu ũyũ, na nĩ mũirĩtu mũnyinyi mũno, tiguire tha nyingĩ mũno tondũ anjĩrire 22 years, na nĩ gwĩthecaga. Ndera Ngai mũtaranĩrie hamwe na gĩkundi kĩa andũ arĩa marĩ na hinya na ũgima wa mwĩrĩ, na niĩ nĩ ngũreka arĩe. Ndamwĩra waigua wahũta ũrĩe. Anjĩra ngũgeria piũ ndikaigue kũhũta, ndakĩmwĩra nĩ sawa, no nĩ ndĩmũhoeire mũno na ndahoera ngoro ĩyo mũno. Mwathani arogocwo. Ngai rĩ arathuthuria ngoro ya mũirĩtu ciakwa, na nĩkĩ mũirĩtu wĩ nakĩo, nĩ wendo ũrĩkũ enaguo wakwa. Nĩ ũraimagine, na tondũ nĩ njũĩ nĩ mwanaruta wĩra wa nurse na angĩ nĩ mandagĩtarĩ haha, kana angĩ nĩ makĩũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio rĩ, kwaria ma mũndũ wa diabetes ekũhũta nĩ ahũta, na rĩu nĩ kwĩnyerekia. Hoire ihoya rĩa ruo, ndera Ngai mũtaranĩrie gatagatĩ-inĩ ga ikundi iria ciĩna hinya Mwathani, tondũ nginya ũkaigua onawe mwĩrĩ ũkaigua nĩ ũrabatara Ngai eke ũndũ. Mwathani arogocwo.
na ndahoya muno ngari ndera Ngai mwiritu ndakanarutwo muhuro wario ni murimu uyu na ndukamugie ati hoerai hota gutobora thikũ ithatũ ngoragwo diabetes nĩ ndĩthecaga na rũcinĩ na hwainĩ nĩ ndĩrenda gũtobora thikũ ithatũ prayer and fasting. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũĩ Ngai nĩ ũyũ wonje witũ wa mwĩrĩ, Ngai nĩ ũyũ ũhũthũ witũ, Ngai nĩ ũyũ wonje waku, Ngai nĩ ũyũ ũhũthũ waku. Mwathani arogocwo. Iyo na mũndũ nĩ agũaga. Ndaigua tha cia mũirĩtu ũcio ndera Ngai rĩu rĩ haha nĩ taho Jesũ hakinya akoiga ndirĩ ndakĩona wĩtĩkio mũnene ũũ ona Isiraeli guothe ariũ na ithe witũ. Ndamwĩra nĩ tũgũkĩhoya na tũgũthiĩ na mbere na kũhoya, no nĩ ndĩmwĩrire ũcio cukari nĩ ũgũikũrũka kana ndaimono nĩ ikwenda kana itikwenda. Tũkiuga tũrĩkie for these 3 days, I believe okorwo nĩ Ngai itatukanĩtie na Ngai ũrĩa nyendete na njaragia ũhoro wake na Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na ũrĩa ũrĩ ũndũ-inĩ ũyũ athuthurĩrie ngoro ya mũirĩtu ũcio amũhonie. Kwaya gũkorwo rĩngĩ prayer and fasting nĩ ĩrabangagwo nĩ tondũ wake. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrakoretwo ngĩmwĩra tũhoere ciana mũno mathukuru nĩ ũndũ wa mũrimũ wa kũgũa ariũ na ithe witũ. Mũrimũ ũdevelopĩte kũrĩ ciana ũtaramenyeka nĩ atĩa. Tondũ ciana iria ndeheirwo kũrĩa ona mũtumia ũngĩ reke ndĩmwĩre ũmũthĩ nĩ hoire mũndũ barabara-inĩ anjĩra rĩu niĩ bishop ũcio mwana ngũmũrehe nĩ ndĩroigĩte ndikuona andũ ũmũthĩ na ngatangatha ona kanitha-inĩ. Ndakĩhĩtia ndakĩra mũtumia atĩrĩrĩ ĩhĩ ndorete kawa ngware kau nĩko ndĩroka tũtinaingĩra o hau stage anjĩra niĩ ndĩrenda ũigĩre mwana ũyũ moko ndakagwe rĩngĩ. O hau stage ndamwĩra nĩ sawa nĩ ndaiganĩra ke tũhoe. Aciari nĩ ateng'eria nĩ ciana ariũ na ithe witũ, na tũngĩaga gũkorwo twĩ rũgendo-inĩ twĩ meciria-inĩ mamwe na tũtuĩte matua mamwe, mbara ingĩ tũtingĩcihota. Ndungata cia Ngai tũtingĩcihota, na nĩ ũkwendwo mũno mũno wĩĩkĩre hinya na niĩ ndĩĩkĩre hinya. Haha nĩ ha kwĩihũria na kuga tutatomboa. Mwathani arogocwo. Tau mũciari ũcio anjĩrire mwana ũcio wake gĩtanda-inĩ nĩ aragĩa na ti kũgwa, tondũ andũ aingĩ nĩ maneciria hihi ciana tarĩ gwĩtwo iretua, no angĩkoma rĩ ye toro angĩnyitwo nĩ kĩũndũ kĩu nĩ maramenya nĩ toro. Rĩu anjĩrire anyitũkĩrio wega gĩthaa gĩa 11 kĩmũrekirie kĩndũ 11:30 ona ĩhĩ anjĩra tũtinahota gũkũbuata wega rũcinĩ. Mũthuri nĩwe mwĩrire uma ũthiĩ ũtigĩre nĩ wanyitũkia bishop. Etanjĩra mũthuri atuĩte matua akauga ona okorwo nĩ kũmũtigĩra mwana ũcio. Ndera Ngai nĩ ũkũhe ũikaro mwarie tondũ wĩra ũyũ nĩ mũingĩ. Mwathani arogocwo. Na uhe ngoro njarie ona ũkaga gwakwa kona tũmaĩ twa kũnyua. Bwana asifiwe sana. Ati no mũthuri anjĩrire ona okorwo nĩ gũgũtigĩra ngũtigĩre. Rĩu tondũ ndatigĩrwo baba ndama nĩ ahona. Rĩu nĩ ithe ti ũkĩrutanĩria nawe ũkiuge Ngai agĩke ũndũ. Na ũtungata ũyũ twaga mahoya nĩ tũkũninĩrwo rũgendo-inĩ rũrũ. Bwana asifiwe sana.
Jehova arathima ngoro citu thiini. Tariu wi ukiuyu uria wikanitie undu utari mwega si unajua. Ukiuyu undu uria wikite mwega, Ngai arakiona ngoro yaku. Mungu anaona na anajua. Ukiuyu hari uhenanitie na haria waritie ma. Ali na rithe witu. Bwana asifiwe sana. Rekei turekererie Jehova maundu maitu mothe. Tutikagie na Ngai ingi tiga Ngai wa Isiraeli. Ngai uria mutura muo na tumurekererie maundu maitu mothe nginya mathugunda maitu niguo kiugo kiratwira. Nimekugacira na nimegukinyanira. Mwathani arogocwo. Teke tuthome kamũra-inĩ ga gatatũ. Rekagĩrĩria Jehova maũndũ marĩa ũbataragio nĩ gwĩka na mathugunda maku nĩ marĩhotekaga. Mwathani arogocwo. Rekagĩrĩria Jehova maũndũ marĩa ũbataragio nĩ gwĩka na mathugunda maku nĩ marĩhotekaga. Rũgendo ruothe tũgũkorwo tũgĩthiĩ twarurekereria moko-inĩ ma Jehova. Na tareke kwĩre ũndũ ũngĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nginya na ruo rũrĩa tũgũkorwo tũkĩiguithio nĩ amwe arĩa marĩ aitũ twarurekereria moko-inĩ ma Jehova nginya ruo. Thĩna ũrĩa tũgũkorwo tũgĩkua, mĩrigo ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkua twamĩrekereria kũrĩ Jehova. Ithuĩ tũtigũkua ruo, tũtigũkua rũmena, tũtigũkua njuku, tutikũrũkua. Ona arĩa marĩ na muku na ithuĩ, amuku aitũ twamarekereria kũrĩ we Mwathani. Tondũ rĩrĩ mangĩgĩtũma tũhate harĩa twamakua. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa tũrabatario nĩ mũrĩ, Ngai twamarekereria moko-inĩ maku. Kĩrĩa tũbataire githĩ ndũĩ Mwathani kĩ moko-inĩ maku. Githĩ ndũĩ nĩ tũbatarĩtio tũhonokerie ciana ciĩ moko-inĩ maku. Githĩ Mwathani ndũramenya nĩ tũbatarĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ona mbeca cia gũkĩruta maũndũ marĩa makĩagĩrĩire, maũndũ macio me moko-inĩ maku. Ona rĩrĩ Mwathani into bracket, ona thũ citũ rĩ ci moko-inĩ maku. Ona amuku aitũ rĩ me moko-inĩ maku. Ona arĩa magariranaga na ithuĩ mũthenya na ũtukũ rĩ me moko-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Tondũ no tũkĩrathimwo ariũ na ithe witũ, no nĩ tũĩng'ania tũrĩ ũthũ. Ndũkũingĩra kũrĩa ikenero ndũngĩingĩra. Ũthamaki wa Ngai ndũngĩharũrũka ũke igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ũkĩrekereria Jehova maũndũ marĩa ũbataragio nĩ gwĩka, mũrekererie nginya mbara ciaku, no rekererie nginya thũ ciaku moko-inĩ ma Jehova. Ona arĩa maratũthugundĩra ũru ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, marekererie harĩ Jehova. Ona arĩa maragũthugundĩra mbara nditũ, marekererie kũrĩ Jehova. Mwathani arogocwo. Ni maũndũ marĩa mothe batarĩtio nĩ gwĩka Ngai me moko-inĩ maku, tondũ nĩ batiĩ nĩ gũgũtungata. No ndingĩhota Ngai gũgũtungata ũtarĩ hamwe naniĩ, tondũ ndĩ mũndũ na ndĩ na mwĩrĩ ũyũ wa kũbutha. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ marĩa mothe ndĩthugundaga gwĩka, ngoro yakwa ĩ theru na yumiranĩte nawe, Ngai ũkareka maũndũ macio makahinga, thĩ ĩno ĩkĩyonagĩra. Mwathani arogocwo mũno. Ngwĩciria no tũthiĩte wega, na nĩ njũĩ maũndũ marĩa ũrahoera. Nĩ njũĩ matanya marĩa wĩ namo thutha wa ihoya rĩrĩ, marekererie Jehova. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ wĩ na maũndũ ũngĩkorwo ũkĩhoera na wambĩte kũmaiga kando, wambe woe mũrigo ũrĩa ũkuithĩtio nĩ bishop. Maũndũ macio maku wambĩte kũiga kando, Mwathani arogocwo, manengerane harĩ Jehova, gũtirĩ ũndũ ũtekũhinga. Bwana asifiwe sana.
maundu macio mothe maku reke umanengerane hari Jehova. Mathugunda macio mothe maku manengerane hari Jehova. Ngai mutura muoyo, murekererie maundu mothe maria ubataragio nimo. Maundu macio ubataragio nimo marekererie hari Jehova. Hinya ucio urabatara wa mwiri nigetha uhote kunyita rugendo ruru, rekererie Jehova, tiga kumaka, wacha kujali ndugu yangu, dada yangu. Mwathani arogocwo. Ciana ciaku cirekererie kuri Jehova. We ndungihota kumenya mabataro ma mwana waku ta uria Ngai angimenya mabataro ma mwana waku. Ndungihota kugitira kana kuriira. Ngai niwe ungihota kugitira na kuriira mwana waku. Bwana asifiwe sana. Ciana iria ci mathukuru ma boarding na madei, primary, secondary, colleges, ma university, ma polytechnic, tondu wa mathina maria mari kuo, rekereria maundu macio mothe kuri Jehova ma ciana ciaku. Mwathani arogocwo. Tani kuri mutumia umwe uhurire thimu anjira aratunyitwo mucara mieri 6, arutite wira kundu agatunywo 6 good months, na ati nitwahoire nake kuria Kawangware last month, na ndiuga thakame cianyu itikura, indo cianyu itikura, moko manyu matikuhunithia. Akiuria Ngai Bishop Origo moko matikuhunithia, na riu guku wira urutite Mwathani mieri 6 na ndirihitwo. Ekurutite wira akenete muno umuthi. Akorire mbeca ciake ciothe itaritwo na ikaigirirwo metha-ini. Bwana asifiwe sana. Nerwo ni sorry ni mwene wira. No thii na mbere na wira. Nituronire hoyaga Ngai wa ma. Bwana asifiwe sana. Ngai itu ni mwihoke kurekagiririe Jehova maundu maku. Inu gutiri murigo ngihota gukua. Salume gitaka gutiri murigo ngihota gukua. Mama Jane Muthoni gutiri murigo ngihota gukua ni Kariuki. Nduri kindu ungihota gukua Winfred Kamau. Gutiri Margaret Wangari na Masesiko na Monica Gatuota. Gutiri Mirika Gitau, gutiri kindu ungihota, ndungihota rekereria Mwathani. Inu ndungitobora nginya prayer fasting, no wirekererie moko-ini ma Ngai. Na ndugathake na mundu athukumite mieri 6 akaga kurihwo nena twana. Ndimuririe uracabaibaga atia? We niona nine ngeirwo mbeca icio ndarigwo ndirekaga atia? Ndinamenya, ndingihota gutariria Bishop, siwezi nikaelezea, lakini ni Mungu. Kegwira ni Ngai. Tondu ati gwatuikite atecwaga we kurihwo, to ni areganga atia efute wira. Ngai, andu mena mathina maingi. Itonga ciake tondu nacio ni gwicithia ni hari uria cioi, nake ni muthaithi Ngai. Riu makiona no mamutecira na mucara. Erirwo turira Ngai ucio waku na Ngai ucio hoyaga. Ndamwira teka atiriri, wambe unjikirie ciakwa 10%, twambe tuhoe. Mwathani arogocwo. Tondu ngĩigua cikiuma niarinĩte hena ũndũ ũĩkaine kũu tũtoĩ, na ti ũndũ Ngai akĩguũrĩtie, na Ngai atanguũrĩirie ũndũ niĩ ndingĩtinda ngĩkwĩra. Bwana asifiwe sana. Na ndingĩikara guess, aca ũcio wĩra ndikũruta, ndingĩona time ya guesswork. Ni uria Ngai anjarĩria, ni uria Roho Mutheru anjarĩria hau ngakwĩra.
mwathani rogoco na tondu ni ahithuragia nginya maundu maria mahithe ona mangigwetagira mundu agakuria na aya ndangikorwo ndiki na miaka 55 ri na nducio ni wathi na miaka 18 ri ini atia okera Ngai ni thengio. Bwana asifiwe sana. Rekei turekererie Jehova maundu maitu, nyendo citu ciothe, utungata witu wothe turekererie Jehova. Na andu ni maroria muno uhoro wa kuria fruit, na andu mendete kuria. Rekei ndimwire andũ a Ngai Bishop no ni ega tondũ maroria no ndeka watermelon ukamenya riu ucio ri toko ringi ni gukona kawiku ndi haha thoko ĩ ukamenya ni gukona kona maitho monire wiririirie ari wahurire kiria kunjuria kana ari watermelon flavor no ni ndathekire muno no ndagithekire ndakirekia thimu tondu ndariro mwathani. Bwana asifiwe sana. Rekei ndimwire na ni wega ni gukena ngenaga Ngai ni thengio tondu andu aya twi rugendo-ini rumwe, ni ndahuta ndona meloni mandameria matatu ni nyendete meloni ndeigua nginya guku ngima ni urire oria wonire wameriria ni urire akijira kihoere honoke ndikuria ngitheka mwathani ici ni ciana iria unengerete thengio mwathani nienda kuhonoka ringi no ira no eguthie na mbere na rugendo ngimo kwenda nguhoere honoke kana ukwenda hoere meloni akijira ni ndikwenda ngikorwo kurora tu na kwiririria ni ndeire ke Ngai anjohere to ni ndenda gutobora na niratoborire no nake aratahetwo niki rugendo-ini ru nona ni akora kiria. Bwana asifiwe sana. Tumiraika tutu twatuma one meloni thaka na ngera Ngai ni thengio. Bwana asifiwe sana. Ngai tu amurathime muno na mwike wega na ithuĩ tumbĩtwo nĩ tondũ wa mũthenya wa wega wa Ngai. We umbĩtwo nĩgetha ũkona muoyo wa tene na tene. Jehova thĩinĩ wa kamũra-inĩ gaka na Jehova nĩ ombire kĩndũ o gĩothe nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩakĩo. Umbĩtwo na gĩtũmi kĩa Ngai. Tathikĩrĩria ĩni ogwata arĩa aganu akĩmomba nĩ ũndũ wa mũthenya ũrĩa wa ũũru. Andũ arĩa aganu rĩ wonaga aganu rĩ mombĩtwo nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũũru. Ngai tũteithie gũkorwo tũtarĩ andũ arĩa aganu, tũteithie gwathĩka rũgendo-inĩ rũrũ, tũhotithie mwathani, tũtigithũkanie na waganu ũyũ, tũtigithũkanie na ũũru ũyũ, tutikae gukorwo tuombĩtwo nĩ tondũ wa mũthenya wa ũũru. Nĩ thugundo cia ngoro citũ njũru, maroho maitũ mathuthurio matirĩ na Ngai. Mwathani arogocwo. Tamaka mũndũ wombĩtwo nĩ tondũ wa mũthenya wa ũũru. Na nĩngũtaragĩria Pastor Paul Njoroge ũhoro ũcio na ndigũkĩmenyaga Ngai nĩ ekũnjarĩria na ũhoro wa Thimo 16. Anjũrĩtie andũ arĩa aganu marekagwo magacĩre nĩkĩ magatonga nĩ wogi nĩo mainjinia ma bara nĩo Bwana asifiwe sana. Ndamwĩra nĩ gĩthomo njĩrĩgĩte gũthomithia atĩ andũ arĩa aganu marekagwo matũre muoyo nĩ ũndũ kĩ, na nĩ gĩthomo kĩaritũhĩire andũ mũno na gĩgĩkenia andũ a Ngai mũno na andũ magĩtiga ciũria. Makoragwo mambĩtwo nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũũru, nĩo magatuĩka ngũ cia gwakĩrĩria arĩa angĩ kwa ngoma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuĩ Ngai tũtigithũkanie na waganu, nĩ twĩtigithũkanĩtie na waganu, tũtigakorwo tuombirwo nĩ tondũ wa mũthenya ũcio wa ũũru. Tũtigakorwo nĩ ithuĩ tũkũhingithio rathi atĩ to arĩa manjĩtaga mwathani ũyũ magatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai, no nĩ arĩa mekaga
uria Ngai witũ endaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. We nduombĩtwo nĩ tondũ wa mũthenya ũcio wa ũru, no nĩgetha ndũkaingĩre ũndũ-inĩ ũyũ, theria meciria maku na ngoro yaku na mũtũrĩre waku na wathĩkĩre mũgambo wa Ngai. Andũ aingĩ nĩ tene nĩ itherũ mararĩ narĩo rĩa Ngai. Nĩ itherũ mararĩ narĩo rĩa Ngai. Andũ aingĩ matiroĩ Ngai. Nĩ hĩndĩ tũramũmenya, na ndũngĩmenya Ngai na kwĩrwo receive atĩ ũmũmenye. Hihi ikario thĩ ũthomithio kiugo kĩa Ngai na ũtarĩrio kĩrĩra kĩa Ngai ũyũ wa Isiraeli, na warutani momĩrĩrie, tondũ mekũhũrwo makomoni na gũkũ na gũkũ na kũrĩa kũngĩ, mekĩre maratathi na gũkũ thutha tondũ wa mbara. Ũkagũthwo kĩboko ũkamera Jehova nĩ ombire kĩndũ o gĩothe, ũkagũthwo kĩngĩ ũkamera nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩakĩo. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ti Jehova nĩ ombire kĩndũ o gĩothe nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩakĩo. Ĩni, tathikĩrĩria, o gwata arĩa aganu akĩmomba nĩ ũndũ wa mũthenya ũrĩa wa ũru. Ngai tũtigithũkanie na waganu, tũtigakorwo tũkĩhingithio rathi Mwathani. Tũrute cioho-inĩ cia ũmaraya, tũrute cioho-inĩ cia ũrebi, tũrute cioho-inĩ cia ũici, cioho-inĩ cia gũcumĩkĩra, na Ngai ũtũhotithagie gũtua matua. Ona mũndũ kũremwo nĩ gũtua matua nĩ mahĩtia manene mũno. Mwathani arogocwo. Matua nginya ma mũtũrĩre waku matue. Ĩni, ũgatua matua mega. Na ti matua mena thugundo ya ngoro njũru, ti matua ma gwĩka ũru. Wakorwo nĩ mũndũrũme ũgatuĩka mũndũrũmeki, wakorwo nĩ mũtumia ũgatuĩka mũtumia ngatha. Tũrathoma thĩinĩ wa Thimo 16. Mwathani arogocwo. Thimo nĩ Proverbs chapter number 16. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tũtue matua ma gũkenia Jehova, tondũ matua marĩa Ngai yumaga thutha nĩ ma andũ ake. Haha handũ arĩa mombirwo nĩ tondũ wa mũthenya wa ũru-rĩ, ũreciria atĩa mwarĩ wa Ithe witũ na mũrũ wa Ithe witũ? Nĩ ũĩ, ta reke ngũthekie na ndũgatheke mũno. Andũ aingĩ merĩtwo andũ arĩa aganu-rĩ, maingĩraga irabu-inĩ, makaingĩra ũmaraya-inĩ, makarora kazini ciao iria ciaganĩte. Tamba wĩrore, ta cokia meciria maku we ũguo-rĩ, Maceci kũwĩone na James Gacece, ta wĩhĩte niĩ nĩ James Gacece. Ũrenda gũthondeka nĩgetha nginye haha-rĩ, haha nginyĩte-rĩ, ũmũthĩ-rĩ, ndirĩ mũndũ ũndĩ ndathugundĩra ũru, ndirĩ mũndũ ũndĩ ndahĩtĩria, ndirĩ rũitho, ndirĩ rũmena, ndirĩ mũndũ ũndĩ nderirĩria kuĩte kana agathira. Nĩ kũrutana tũrarutana, nĩ kwaria tũraria. Ndirĩ mũndũ ũrĩ ndehithĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta mũtige kuona mũndũ ũcio ũngĩ, tondũ ithuĩ tũgĩaga na rũgano rwa mwĩtia mbia cia igoti na mũfarisai. Tũhana ũguo ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ũguo nĩguo tũhana, na hau nĩho level ĩrĩa tũrĩ. Twambagĩrĩria gwagwetwo nĩ tondũ wa mũthenya wa ũru-rĩ, ta rĩu harĩ mũndũ ũrĩa wona, harĩ mũndũ ũrĩa waigua, nĩwe aya ũcio nĩ ng'ania. Ahota kũhonokio rũciũ ta Paũlũ, na nĩ ũramuorotete. Ahonokia gĩthiĩ Dameski gwĩka ũru, na nĩ ũramuorotete. Rekei twĩone ithuĩ, rekei kiugo gĩkĩ gĩtuĩke gitũ gĩa gũtũteithia hamwe na arata aitũ na aciari aitũ. Mwathani arogocwo. Ta werwo mũthenya wa gwĩka andũ arĩa mombĩtwo nĩ ũkaririkanagia neighbor, tondũ atĩ nĩ aitĩrĩirie nguo ciaku maĩ,
Wathi we waciarĩtwo nĩ tondũ wa mũthenya wa ũru we. Nĩ ũrĩa we wĩ mwega. Tarekei twambe twĩyage ho. No twĩingĩrie gatagatĩ-inĩ ka ũru ũyũ nĩgetha tũhote gwĩtitigithũkania naguo kahora. Mwathani arogocwo mũno. O gwata arĩa aganu akĩmomba nĩ ũndũ wa mũthenya ũrĩa wa ũru. Mwathani arogocwo. Githĩ tũramenya ona Jesũ nĩ atũnganĩte na andũ aya. Wa mbere na kwanja rĩ othe marĩ atumia. Ndithomete arũme no ndirĩkĩtie. Nĩ mũthuri tukaweciria ũũ. Mwathani arogocwo. Tukai wanja na tondũ nĩ ndeciria mũndũ haha. Roho wa Ngai no akĩguragia maũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Charity Kinyo Biblia ona nĩ ithirire no nĩ ingĩyondire ingĩ. Ũguo nĩ gũkorwo ikinyĩte hihi nĩ ngũmenya nĩ ngũhe report nĩ ithirire ciothe andũ macigũrĩte mũno na mũno nĩ igũrĩtwo nyingĩ nĩ andũ a mabũrũri ma nanja na nĩngenetio nĩ Ngai tondũ aingĩ ao nĩ macinyitĩte. Bwana asifiwe sana. Alafu nĩ kũrĩ andũ mombĩtwo agũkũng'ũrĩkagia na gũgũthirĩkagia. Na mũndũ ũtarĩ ũndũ mwega agwĩciragia we. Nĩ harĩ mũndũ ũragio ũngĩkuĩte. Nĩ harĩ mũndũ ũragio ũngĩthirĩte. Nĩ harĩ mũndũ ũragio ũngĩthĩnĩte. Na kwanja ta roho wa thĩna nĩ tũraregana naguo mũno tondũ tũtingĩhota gũtungata Ngai tũtarĩ na indo citũ. Gospel ĩkoragwo very expensive. No Ngai nĩ aprovidaga. Mwathani arogocwo mũno. Ona tũtingĩona time ya gwĩtĩĩa nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa Ngai akoragwo atũkuithĩtie. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Ũmenye nĩ ihinda rĩa kwaga kuorota mũndũ ũcio. Ngai kwa gũkorwo nĩ niĩ ndombĩtwo nĩ tondũ wa mũthenya wa ũru. Tondũ rĩrĩ ndĩroiga ndĩ mũhonoku no ndireka ũrĩa Ngai arenda. Ngai kwa gũkorwo nĩ niĩ ndombĩtwo nĩ tondũ wa mũthenya wa ũru ngatuĩka ngũ cia andũ arĩa angĩ. Nĩkĩ? Tondũ gacohi ũnyuaga wĩhithĩte no wĩ mũhonoku. Tũthigara ũnyuaga wĩhithĩte. Kabangi ũnyuaga wĩhithĩte no kanitha-inĩ ũkinyaga tene no kehura mĩromo no karĩa tropical. Na thiti ciho cietagwo Big G itũraga kũ? Nĩ mũkwenda mũrĩndorera kana ciĩkuo. Bwana asifiwe sana. No kehaka tũmaguta. Ĩni wakorwo wĩ maũndũ-inĩ macio mamwe ma macio rĩ wĩ ũmaraya-inĩ wĩ ũtharia-inĩ wĩ ũici-inĩ wĩ ũrĩwi-inĩ wĩ ndawa-inĩ cia kũrebia wĩ ũragani-inĩ na nĩ roiga Jesũ nĩ mwathani rĩ we wombĩtwo nĩ tondũ wa mũthenya wa ũru. Tondũ ti othe arĩa manjĩtaga mwathani ũyũ magatonya ũngano-inĩ wa andũ arĩa atheru. Ngai tũiguĩrĩre tha tondũ kwaya gũkorwo tuombĩtwo nĩ tondũ wa mũthenya wa ũru. Kiugo gĩkĩ ti kĩhũthũ ũguo andũ mendaga gũgĩkua. Na tiga kuona we wĩ mwega. Reke ndige kuona niĩ njagĩrĩire maitho-inĩ ma Ngai. Tondũ matarĩria ma ngoro nĩ andũ metaragĩria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ĩndĩ irĩkia na rũrĩmĩ riumaga kwĩ Jehova. Ndona ciĩtagwo atĩ PK thaa ici. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka rũgendo rũrĩa tũthiĩte arĩ na ithe witũ na ngũhope nĩ tũranyitanĩra na nĩ tũthiĩte wega nĩ mũrataũkwo nĩ maũndũ mothe. Haha hakũmbwo nĩ tondũ wa mũthenya wa ũru ndakwĩra ndũkorote mũndũ wĩyorote. Teu nĩ kũrĩ andũ ahiũ mũno na marakara. Nĩ kũrĩ mwarimũ ũng'ũrĩkaga mũno
nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ ũng'ũrĩkaga mũno, nĩ kũrĩ nurse ũng'ũrĩkaga mũno o department ĩrĩa ũkoragwo. That spirit of anger, handũ hothe ũhetwo department ya kũrora mũndũ, be very careful. Menyerera ngoro yaku na ngwatanĩro yaku na Ngai, tigaga kũhiũha kũrakara. Ũngĩnengĩrwo maũndũ marĩa tũnengagĩrwo na matũ maya maitũ, nĩ kũmaka ũngĩmaka. Na no nginya tũkorwo na ngoro njariĩ cia kũ-accommodate maũndũ mothe. Tondũ ndikwenda kũingĩra level-inĩ ĩno, ndikwenda kũingĩra level-inĩ ĩno ya gũkorwo ndombĩtwo nĩ tondũ wa mũthenya wa ũru na nĩndĩroiga Jesũ nĩ Mwathani. Amba ũtigane nacio me irabu-inĩ, amba ũtigane na arĩa me kũrĩa nja ya itũũra. Amba wĩone we na ũmenye we wombĩtwo nĩ tondũ wa mũthenya wa ũru, nĩwe ũrerwo ti acio, nĩwe, tondũ ndũreka kũringana na ũrĩa Ngai witũ arenda. Ona niĩ ndĩone ndĩ bishop njũmbĩtwo nĩ tondũ wa mũthenya wa ũru, tondũ ndirakenia Ngai. Mwathani arogocwo. Na andũ aingĩ makahĩa na magakorwo mombĩtwo nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũru, tondũ mekaga maũndũ makenia andũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ithuĩ tuombĩtwo nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũru. Nĩ ithuĩ tũrahingio ũrathi, ariũ na aithe witũ, kama hamjui. Tondũ korwo ti ithuĩ tũrahingio ũrathi, kanitha cia Ngai itingĩraganĩrwo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na atũririkane mũno. Wĩra ndũngĩrĩ mũritũ ũguo, ũragani ndũngĩrĩ mũritũ ũguo, ndũngĩrĩ mũingĩ ũguo, ũhoi wa mĩhianano ndũngĩtheremete ũguo, na ũratherema biũ ta mwaki wa nyeki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niwe wombĩtwo nĩ tondũ wa mũthenya wa ũru. No twetĩkĩra kũgarũrũka ariũ na ithe witũ, na tũtue matua mega na marũmu ma kũrũgama wega-inĩ wa Ngai na kiugo-inĩ kĩa Ngai, na Ngai atwĩtĩkĩre na atwĩtĩkĩrie, nĩ tũgũtigithũkanio na ũru ũyũ, nĩ tũkona muoyo wa tene na tene. Nĩ twanyitanĩra hau andũ a Ngai. Nĩ njũĩ mũkwendaga tuorote arĩa, githĩ mũtiamona? Githĩ ndona ũcio mũriganĩtie nake hau wĩra-inĩ nĩwe ũkwendaga njorote, nĩgetha rũciũ mũkore we kwanja wombĩtwo nĩ mũthenya wa ũru, amba wĩone we, amba ũrute kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho rĩaku, tondũ wĩnakĩo. Gĩaku na ti kĩhuti nĩ mũgogo, yako ni boriti, ĩrĩa ĩ ritho rĩaku. Ruta kĩhuti kĩu kĩ ritho rĩaku, ruta mũgogo ũcio wĩ ritho rĩaku. Ndũkambe kuorota ũcio mũrutithanagia wĩra nake, ndũkambe kuorota gĩtonga kĩu gĩkwandĩkĩte, ndũkambe kuorota andũ acio, ndũkambe kũmorota, amba wĩyorote we. Ũmenye Ngai, ũguo niĩ nĩ ndĩrahingithio ũrathi, ndombĩtwo nĩ tondũ wa mũthenya wa ũru. Wĩ ũmaraya-inĩ, wĩ ũthari-inĩ, ũkamenya ndombĩtwo nĩ tondũ wa mũthenya wa ũru, rũciũ Sunday no kũhonoka. Mwathani arogocwo. Rekei twĩke ũrĩa Ngai witũ arenda twĩke, na nĩgetha rũgendo rũhũthe, na nĩgetha matarĩria ma ngoro marĩa ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai tũretarĩria, Ngai witũ ama-confirm arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ twanyitanĩra andũ a Baba, ke twambe tũheo rwĩmbo tũingĩre kamũra-inĩ kau kangĩ ga gatano, twambe tũheo rwĩmbo rũmwe icio njerũ. Watikana muoyo udwecũranie, Jehova na magai merĩ makũgayanie.
mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Nemerire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte
tiga uria mwerirwo tene. Amen. Nĩ wega nĩ nderoragĩra message haha cia kuma Theophilus TV na ngakora andũ no marakĩandĩka wega. Ngai witũ arokĩgocwo mũno. Praise God Bishop. I'm also diabetic. I do my fasting from 6 a.m. to 6 p.m. for 3 days. I don't know if that is a way of fasting. Please advise. Jennifer, no tũgũgĩcokia. Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo Bishop. Ndirĩ ndĩramenya kĩrĩa kĩhotomagia mũtũrĩre wakwa, na ndĩrenda ũndute kũhoya na thiomi. Okay. Ici akĩrĩ o ciana citũ. Mwathani arogocwo. Hello, Bwana asifiwe. Tafadhali. Nĩ ndotire kĩroto ingĩenda gũcia nawe. That's a macio no maũndũ mamwe marĩa marakĩnginyĩrĩra haha. Mwathani arogocwo. Mangĩthiĩ gũtinda ngĩthoma. Nĩndagĩa na andũ atatũ maheana ũhoro wa science iria ci thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao. Tattoo permanent itathiraga. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai nĩ ekũndeithia na no tũgũkĩaranĩria. Bwana asifiwe sana. Rekei tũkorwo ithuĩ tũtiombĩtwo nĩ tondũ wa mũthenya wa ũũru. Nĩ kũrĩ andũ mombĩtwo nĩ tondũ wa mũthenya wa ũũru, nĩ tondũ wa roho wa ũiru, roho wa rũmena, roho wa ũhinga. Ta rĩu no ngĩenda ngũ ingĩgĩkua mũthĩ-rĩ, ndathikwo arabu ingĩenda ũkue kana ingĩenda ũthire-rĩ, ingĩenda ũthire nĩkĩ? Arabu wathira ingĩenda gũkũgerithia ngero-rĩ, ndakũgerithia ngero nĩkĩ? After that, Bwana asifiwe sana. Nikĩo ndĩrakwĩra ahonoki aingĩ nĩo bombĩtwo marĩa mũthenya wa ũũru, no ũguo tiguo Ngai witũ angĩenda. Ĩno nĩ serious. This is a very serious thing. Praise Lord Bishop. Please, I need your prayers. I'm pregnant and boils, mahuha have been attacking me. Yes, nĩ ndarĩ na mũndũ ũngĩ warĩ na mahuha mwĩrĩ wothe, ona ndaikaraga thĩ nĩ kũrũgama rũgama, na bado arĩ o mũritũ. Mũirĩtu arĩ very young. Mahuha magĩa nginya gũkũ moko mbere. Ĩkoragwo arĩ attack. Na ndiũĩ kũrĩ ũrĩ, ndiũĩ mwena ũrĩkũ. Macio tũtikũhoera haha. Ũrabatara nĩtũkwaranĩria na unitafute haraka sana. Bwana asifiwe sana. Mahuha makoragwo marĩ iherithia, na nĩ makoragwo marĩ iherithia maita merĩ. Nĩ harĩ iherithia rĩa Ngai rĩa mahuha, na nĩ harĩ iherithia rĩa ndaimono. Mahuha nĩ mĩrimũ ĩmwe yerĩ yaikagio kuma kusimu. Bwana asifiwe sana. Nigetha tũhoe nawe menye area ĩrĩa moimĩte. Tondũ mũrimũ ũngĩoneka nĩ ũthondekekaga raithi. Ingĩmenya nĩ ma mwena ũrĩkũ, nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mwaigua muombĩtwo nĩ tondũ wa mũthenya wa ũũru. Nĩ mwetĩkania na niĩ ndungata cia baba. Kana nĩ mũhonokire ndĩmugithie ihũa rĩa tomba. Bwana asifiwe sana. Nikĩo ngwĩrire tũtige kuorota ũrĩa nĩ ibai, na tũtige kuorota ũrĩa wĩ thutha wakwa, umenye we nĩwe wombĩtwo nĩ tondũ wa mũthenya wao. Bwana asifiwe.
nĩ twanyitanĩra na rĩu tondũ nĩ mwakĩigua rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũtoĩ rĩ, mũtioragio, no rĩu tondũ nĩ mũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Nĩ wega kwĩhokekaga na maũndũ mothe, na tũrekagĩrĩrie Jehova Ngai maũndũ mothe. Mwathani arogocwo. Laini ya mũico na ti tayo ya mũico, ndikwenda kuga nĩyo ya mũico. Ngai witũ no mwĩhokeku. Mũndũ o wothe wa ngoro ya ngũrũ nĩ kĩndũ kĩ magigi harĩ Jehova. Haha nĩho ũhoro ũkomete. Ona kwanyitanwo moko ndatũra atarĩ mũherithie. Mũndũ wothe wĩ ngoro ya ngũrũ, mũndũ ũiraga, mũndũ ũnyararaga, na angĩkũhe rũgano rwa mũtumia watũire airĩte mũthuri wake, na mũthuri wake ahoyanagĩra na gũkahonwo, na ngũheaga rũgano rwĩho rwa gũkũ gwitũ Gĩthũngũri, kũndũ ũngĩtwarwo mũciĩ wĩrwo nĩ guoyo, na mũthuriwe nĩ ndungata ya Ngai, na ahoyagĩra andũ makahona. Na by the way, matirĩ Gĩthũngũri, we mathamĩire itũra rĩa Nyandarua, ndaririkana. No mũtumia nĩairaga, nĩanyararaga ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũthuri wake, amũkuaga ta mũthuri, na arwarĩte kĩronda kĩarĩ kĩnene mũno kĩa ndĩra, kĩronda gĩatũraga naruo kĩnungaga nyũmba yothe, na mũthuri nĩguo ahoire andũ makahona, ona nginya mũkingo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtumia akĩona rĩu nĩ ngwĩgayania nĩ gũthiĩ, ũtukũ akiumĩrĩrwo nĩ Ngai, akĩũrio nĩ Ngai, akĩonio mũthuri wake, akĩhana, akĩonio ũyũ nĩ ndĩmũĩ, ũyũ nĩ mũndũ njũĩ mĩaka mĩingĩ, kĩrĩ mũthuri wakwa. Ũmũkuaga ta mũthuri, ndũmũkua ta ndungata, rĩrĩa ũkamũkua ta ndungata rĩ, nĩ ũkahona. Mwathani arogocwo. Agĩũkĩra makĩte na thiginĩte, na kwanja ona ũhoro ũcio akĩruta ũira ũcio ndarigĩte nĩ kĩroto gĩa ũtukũ, nĩ kĩoneki kĩa mũthenya ũrĩa mũndũ arĩaga kima, na Ngai nĩarekaga mũndũ akarĩa kahũna nĩgetha ndũkarote ũkĩrĩa, tondũ ningĩ ũcio naguo kĩu nakĩo nĩ kĩroto kĩngĩ kĩrabatara kũrorwo na dimension ciothe. Bwana asifiwe sana. Mwana wa mũthamaki arauga ndĩrabatara kũhonoka rĩngĩ. Ndĩmwendete tondũ mwaragia ma. Ithuĩ ndũrire ona Josephine Wanjũ oigire atĩa, nĩ oimbũrire, oigire hau nĩ niĩ. Yes. No ithuĩ twĩ haha woro-inĩ ĩno nĩ ndĩra-declare mũtiombĩtwo nĩ tondũ wa mũthenya wa ũru, tondũ nĩ mwaigua. Na mũndũ egũkĩigua na agataũkwo rĩ, githĩ ti kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũcio rĩrĩa mũthuri wake ainũkire hwaĩ-inĩ agĩkora amwetereire mũno, agĩkĩmwĩra ndungata ya Ngai, hoera, magĩkĩaria ũrĩa makĩaririe. Mũthuri akĩmaka akĩrigwo, haiya ũmũthĩ ndetwo ndungata ya baba. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũira wĩho ũtũraga ngumo mũno. Akĩhoera kĩronda kĩu, na mũtumia ũcio nĩakinyĩte mũthia. Mũthenya ũyũ ũngĩ ũkĩrira hatarĩ kĩronda. Ndũkanaire mũthuri waku kana mũtumia waku ndungata ya Ngai, ndũkanamũire. Kũmũira nĩ gũtharaũ, na no ũkue raithi ũkĩira. Tiga gũtua cira wake, we na ndũngĩhota gũcirithia mũthuri guo ndungata ya Ngai, ndũngĩhota gũcirithia mũkaguo ndungata ya Ngai, kĩagacirithĩrio igũrũ. Ngai oigĩte acio nĩ ake atigĩrwo. Mwathani arogocwo. Atĩ mũndũ o wothe wa ngoro ya ngũrũ nĩ mũndũ wĩho ũkoragwo hana tũmũndũ twana haha ũguo Nigeria twĩtagwo Boko Haram, twamũheaga ũhoro wacio hana Reverend Lecho. Mũndũ ũcio na ngoro ya ngũrũ nĩ arona nĩ na ũndũ o wothe he harĩa umaga. Ũguo ũngĩgĩa na ngoro ya ngũrũ, ũmenye wĩ kĩndũ kĩ magigi maitho-inĩ ma Ngai, ona ũngĩkorwo hũnjagia na ũkahũma na ũgathioma na thiomi, wĩ kĩndũ kĩ magigi maitho-inĩ ma Ngai. Ũhana kĩoro kĩa Mũisiraeli kĩrĩa Ngai aheanĩte ũhoro wakĩo thĩinĩ wa maandĩko ma gũcokerithia maathani. Atĩ kĩrĩa gĩathiaga, ũngĩathire kĩoro wĩ Mũisiraeli gĩthaka-inĩ, wage gũthika kĩoro kĩu, gĩko kĩu kĩoima thĩinĩ waku wage gũthika, Ngai oke airio ngoro nĩkĩo nĩ gũthira ũthiraga.
Uguo no gitindo kiario no gitindo gikate ni urumeirwo githaka-ini lakini haujui kiria saitani ekaga kuheaga tumaguta tuni twa kwihaka ukonekana uri okuo no konekana ta uri ona hinya twa kwihiuria nigetha wambatire hari ucoke ubacanio tondu Ngai ni athuire ngoro ya nguru. Ngai ndendete ngoro ya nguru na niguo mwi nguru tareke huthire miri wa Mbui na niguo nguru Josephine wa Jona niguo wi nguru Beatrice wa Ndia Lydia Ruta ni muigua Margaret wa Irimu mutige nguru nigetha riri tutige kuoneka twi kindu ki magigi maitho-ini ma Ngai githire nawe uigue ona mutumia uria wako igue tutikatuike kindu ki magigi maitho-ini ma Ngai ni undu wa nguru itire kundu ingi gutwara ndugatuike wa nguru maitho-ini ma muthuri waku kana mutumia waku ndwiteithika mundu na mwari wa ithe witu wi kindu ki magigi hari Jehova. Bwana asifiwe sana. Ndugatuike wa nguru hari muthuri guo kana hari mutumia waku wi kindu ki magi ona korwo uinaga nyimbo nyoni ikomboka ikiguaga ni thauti na mururi. Bwana asifiwe sana. Riu na rio mwari wa Sayuni niga ni kwenda kuhonoka hari ungi kwenda kuhonoka andu Ngai kanitha uyu witu ugenagia muno Stanley mwenye nake ni aigua ni muderito ona hau uri ho ngoro-ini ya uru leo neno inakata kabisa Nairobi. Bwana asifiwe sana. Ndoi niki turi rutani wa mahoya na ndingienda rurimi ruru rwage kwaria iguru riaku nimugutiga kaya ukigoco. Haleluya. Ona ni bishop ni guhonoka Ngai arotuteithia na Ngai atuhotanire hindi ria tutoiri tutioragio no riu tone tumenyete ni gwathwo tugwathwo na riu ndingimuthomithie ta ciana cia nathari ari na riithe witu ndingimuthomithie ta ciana cia primary nie ni ndiramenya he level ria mukinyite uguo no nginya ndimuhe irio nditu. Mwathani arogocwo muno. Mundu uyu wa nguru ono ngimurora githithi giake akoragwo na uru ni nguru irie nacio ni rungathio rurie naruo na ruthuro na mundu wa nguru akoragwo kunyararite muno na matiuitia honoku ni andu me magigi hari Jehova. Rurimi rwa Jehova rutiramatariria wega tuthomire haria ria mbere ate na nikio nyendaga ngakwira ureke tutwarane kahora kahora to tuthiaga mbere tugacoka thutha nigetha ukanyita na ugatahuko. Mwathani arogocwo. Tuthomire maandiko atiriri kamuri-ini ka mbere matariria ma ngoro ni andu metaragiria wahota gukorwo gitariria wi muhonoku no gitariria andu wi muhonoku na wi mwega kinanga-ini. Bwana asifiwe sana. No wi mundu wa nguru menya wi kindu ki magigi maitho-ini ma Ngai na ndakwira ni tumaguta tunini uhakitwo ni Ngai nigetha ubacane wega na ni ukubacana wakorwo wi mundu wa nguru tondu wi kindu ki magigi tinie ici ti ciugo iria ciohagwo ati kuiga ati maundu macio matikana ngore ori ni giki ugukioha maundu macio matikana gukore ori ni hari ciugo ciaragio cia irumi na ikohwo ati ndoraga Ngai irumi icio ciothe gikioha ni kia Ngai ni kugaruruka ukugaruruka utige gutuika wa nguru ni kugaruruka ukugaruruka utige gutuika wa rungathio na kia nguru matitongaga muno reke inde mwire ona atumia nguru matitongaga muno tondu wa uru ona mabata mabataga magacoka thi mabata mabataga magacoka thi makoragwo na mathagu mithemba iri ithagu ria kwambata na ria guikuruka na ria guikuruka ni ihuthu maikurukaga tari kugwa papa
mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Atĩ ona kwanyitanwo moko ta thikĩrĩria, tondũ nĩ manyitanaga moko makoiga ũroigire mũndũ wa ngũrũ twanyitana moko twetĩkia, ũguo ũroiga tiguo, ti niĩ, gĩkĩ gĩtiandĩkĩirwo kwa mbarĩ ya Nding'ũri na Waithĩra. Tiga marakara, tiga ngũrũ, ndũĩkaine ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mũtaraga maganu, ũtharia, ũmaraya, ũici, ũtunyani. No we tondũ wĩ mũhonoku nduonekaga ũmaraya-inĩ, nduonekaga ũtharia-inĩ, nduonekaga ũnyui-inĩ wa njohi, no wĩ ngũrũ-inĩ ũrataranĩrio narĩa. Noguo ũroneka wĩ kĩndũ kĩ magigi maitho-inĩ ma Ngai harĩ Jehova. Ũrataranĩrio na magui na arogi na ahũri maraya, ũguo ndũrĩ ũtiganu. Gĩkĩ kiugo nĩ gĩkũraga andũ. Mwathani arogocwo mũno. Tũcitani rimwe nyũrĩga kwaritũha rĩmwe no gũkĩritũhe. Ndĩramwĩrire nĩ mũrathimara andũ a Ngai, mũtirekei twarie. Tiga marakara. Marakara tiga tũiguĩre tha, tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ, tĩri kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Marakara tiga tũiguĩre tha, tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngũrũ nĩ harĩ cia ũrũme na nĩ harĩ cia ũru. Ici cia ũru ikoragwo irĩ magigi maitho-inĩ ma Jehova. Mwathani arogocwo. Ona kwanyitanwo moko ndatũra atarĩ mũherithie, korwo nĩ cia wega na nĩ cia ũrũme ta ũrĩa watongoragia Musa. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩhoto. Ta thikĩrĩria haha. Makanga magwete imũrĩ Jesu nĩonire mathĩna onokia andũ othe, ena wendani mũnene, wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itwo thakame. Mwathani arogocwo. Jesu njamba ĩrĩ kĩ? Ũrũme. No ona nĩ ũrũme wa kĩ? Wa gũkũra kĩrĩndĩ. Mwathani arogocwo mũno. Andũ aya ona manyitana moko gũtirĩ ũndũ mangĩhota gũgwĩka. Ta niĩ ona hatirĩ ũndũ mangĩhota kũnjĩka, tondũ ndĩna thiri akĩrĩa kiugo kĩa Ngai. Na nĩ ndĩkenagĩra niĩ nĩ ngoro ĩno yakwa tondũ nĩ njega. No nĩ ndĩ ũrũme, na ũrũme wakwa naguo ti wa ngũrũ ici, nĩ ũrũme wa gwĩka wega na gũtunyũkithia andũ, kũmatigithũkania na ũthamaki wa nduma. Rĩu ũcio naguo nĩ wakĩona nĩ ũrũme ũngĩ, na ithuĩ mũtiakĩ understand. Bwana asifiwe sana. Ndaria ũtugi waku na ũnene waku Mwathani thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ. Twehererie ngoro ĩno ya ũru, ngoro ĩno ya ngũrũ,
nigetha tutigatuike kindu ki magigi maitho-ini maku. Tuhonokie ni tondu wi Ngai, tuiguirire tha, turekere mawihia na mawaganu maitu. Tungiuga tutihitie ni kwihenia tukwihenia, na uhoro wa Ngai wa ma ni ukwaga thiini witu. Jehova, leithia meciria maitu, leithia ngoro citu, leke tutigatuike kindu ki magigi maitho-ini maku. Gatagati-ini ka andu aria mombitwo ni tondu wa uru, tuorotaga aria mari nja itu, kana aria turiganitie nao. Ni thengio ni gutuhotithia kuhota kwiorota ithui, nigetha tumenye na tutaukwo ritwa riaku rirotugira. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airitu ona ciana cia ngenge, tukihera mawihia na mawaganu maitu. Ni twahera Mwathani mathina maya mothe rugendo rũrũ tunyitĩte nĩ tũtaũkĩtwo nĩ maũndũ maingĩ na nĩ tũnyitĩte maũndũ maingĩ, no twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndatheria ndungata ici na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩtĩkia nĩ mahera mehia na mawaganu mao, na me orotha-inĩ yaku na me rũgendo-inĩ rwaku. Tũnyite guoko arĩwe Mwathani, no twehererie ngoro ya ngũrũ ĩno ĩtũmaga tũkorwo twĩ magigi harĩwe Jehova, twĩ kĩndũ kĩ magigi harĩwe. Tuteithie Mwathani, tuthambie tuthere, ritwa riaku rirotũgira. Twehitha thakame-ini ya Jesu Kristo, tukimenya we niwe Ngai witu na niwe gikeno gitu, na niwe wega-ini na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen. Ngai witu amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ndĩrenda kũhoya nĩ tondũ wa sadaka. Andũ nĩ mũico wa mweri, nĩguo tũrĩhaga thitima, nĩguo tũrĩhaga maũndũ mothe, nĩguo tũrĩhaga andũ a wĩra, nĩguo tũrĩhaga internet, na andũ nĩ marutaga indo ciao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku Mwathani arĩa mahũthĩrĩte thimũ ĩno yakwa kana thimũ ciakwa cierĩ na makahũthĩra paybill number ona ya Reverend. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, indo ici mararuta nĩ cia gũtwarithia wĩra ũyũ na mbere. Reke mũthamaki wa thamaki matigathugundĩre Jehova ũru, na matigakorwo mombĩtwo nĩ tondũ wa mũthenya wa ũru, nĩ tondũ wa kũrĩra Jehova ng'ũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, na ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa andũ aku. Arĩa othe mahandĩte nĩ mahandĩte, hĩndĩ ya kũgetha nĩ ĩgũkinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ ndahoya na ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ ngwĩciragia ta tũngĩkinyia hau, no nĩ ndona maũndũ marĩa andũ mararia haha nĩ maritũ. Nĩ atĩa nderwo ndariganĩrwo? Andũ a Ngai, Mwathani arogocwo mũno. Nĩ twahoya ihoya rĩa tomba ithuothe tũrĩohere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na Ngai amũririkane. Na mũtumia ũcio wĩna mahũha ndaregana na ataki ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamuohora kĩoho-inĩ kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũthamaki wa Ngai ũthamakĩre mwĩrĩ ũcio, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, na tuge nĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Tuonane rũciũ rũcinĩ ciehanda thaa 10, niĩ no tũmathaa tũnini hurũke. Tuonane haha ningĩ thaa 10, na ndigũcererwo nawe ndũgacererwo, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata witũ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, mahoya ma rũcinĩ. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ, ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuheo rwĩmbo rwa kuma tume kahora. Mwathani arogocwo, mũkĩgeithanagia ngeithi cia thayũ, ũkĩraga mũndũ we tiga ngoro ya ngũrwe, niĩ ndiũmbĩtwo nĩ tondũ wa mũthenya wa ũru, nĩ ndahonoka. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye.
Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma, gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa